maweka makuu ni manene Jehova. Ewe Ngai munene Jehova, owe Ngai munene Jehova, we Ngai munene, maweko makuu ni manene Jehova, we Ngai munene Jehova, owe Ngai munene Jehova, we Ngai munene, maweko makuu ni manene Jehova, nitwakwambararia Jehova, nitwakwambararia Jehova, nitwakwambararia maweko makuu ni manene Jehova, nitwagutugiria Jehova, nitwagutugiria Jehova, nitwagutugiria maweko makuu ni manene Jehova, twaiga wi munene Jehova, twaiga wi munene Jehova, twaiga wi munene, maweko makuu ni manene Jehova, twaiga wi mutheru twaiga wi mutheru Jehova, twaiga wi mutheru, maweko makuu ni manene Jehova, nitwakwenyihiria nitwakwenyihiria Jehova, nitwakwenyihiria maweko makuu ni manene Jehova, nitwaiga ni wega nitwaiga ni wega Jehova, nitwaiga ni wega maweko makuu ni manene Jehova, nitwakwambararia nitwakwambararia Jehova, nitwakwambararia maweko makuu ni manene maweka makuu ni manene maweka makuu ni manene maweka makuu ni manene Baba, nitwakwambararia rucine rwa mothe nitwagutugiria nitwaiga niwagereire Ngai nĩ wega Jehova nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku Mwathani nĩ wega nĩ wendo ũrĩa twendete naguo Jehova twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona twakwĩra nĩ wega nĩ gũtũhe mũthenya ũngĩ ona kiumia kĩngĩ gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakwĩra nĩ wagĩrĩire we mũrĩithi mwega ũtũrĩithĩtie kiumia kĩgima amũkĩra ngumo na gĩtĩo nĩ tondũ ciothe nĩ ciaku tũkĩanjĩrĩria ibada na twamĩneana moko-inĩ maku twoya Roho Mũtheru angĩtuĩka wa gũtũtongoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia maũndũ mothe tũgwĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ reke matuĩke ma gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ rathima ũrĩa othe megũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani maumana na ngoro ciao na mabataro mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twagũtĩĩa na twakwambararia
ona twagoca rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo. Amen, amen, amen. Karibisha ũrĩa ũngĩ mwĩre karibu thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũgĩthiĩ kũgoca Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hallelujah. Nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũnene. Nĩagĩrĩire kũgocwo mahinda marĩ mothe. Hallelujah. We Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. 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 We Ngai, monana, we Ngai, we Ngai. We Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. We Ngai, we Ina, we Ngai, we Ngai. We Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. Ene twakwa mbararia, we Ngai, we Ngai. We Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. Ene twagotogeria, we Ngai, we Ngai. We Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. We Ngai, we Ina, we Ngai, we Ngai. We Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. We Ngai, monana, we Ngai, we Ngai. We Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. We amokera goci, we Ngai, we Ngai. We Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. Egoci yoketawe, we Ngai, we Ngai. We Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. We Ngai, kehoti, we Ngai, we Ngai. We Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. We Ngai, motugi, we Ngai, we Ngai. We Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. Ene twagotogeria, we Ngai, we Ngai. We Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. Ene twakwambararia, we Ngai, we Ngai. We Ngai, we Ngai, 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 we Ngai, we Ngai. Kwena Ngai matine, kwena Ngai. Kwena Ngai matine, kwena Ngai netuge. Kwena Ngai matuine, kwena Ngai. Kwena Ngai matuine, kwena Ngai. Kwena Ngai wairuaga, kwena Ngai. Mocokia wa mahoya, kwena Ngai netuge. Kwena Ngai matuine, kwena Ngai. Kwena Ngai matuine, kwena Ngai. Kwena Ngai otwendete, kwena Ngai. Kwena Ngai matine, kwena Ngai netuge. Kwena Ngai matuine, kwena Ngai. Kwena Ngai matuine, kwena Ngai. Kwena Ngai monana, kwena Ngai. Kwena Ngai kehoti, kwena Ngai netuge. Kwena Ngai matuine, kwena Ngai. Kwena Ngai matuine, kwena Ngai. Kwena Ngai motugi, kwena Ngai. Mocokia wa mahoya, kwena Ngai netuge. Kwena Ngai matuine, kwena Ngai. Kwena Ngai matuine, kwena Ngai. Kwena Ngai matine, kwena Ngai. Kwena Ngai matine, kwena Ngai netuge. Kwena Ngai matuine, kwena Ngai. Kwena Ngai matuine, kwena Ngai. Ngai wa matine, ne wambararetia, ne wambararetia, ne wambararetia. Ngai wa matuine, ne wambararetio, ne wambararetio.
Tuna
tiga Mwathani tiga newe Ngai ngĩanaho Yeni tiga newe Mwathani tiga Mwathani tiga newe Ngai ngĩanaho Mwathani tiga newe tũngĩanahoteka Turanirira na tukauga we no tutũrĩtie Mwathani menyamaro twanona Mwathani tũngĩanahoteka Kuthinikanio twanagerera Mwathani tũngĩanahoteka Ndwari twanarwara Mwathani tũngĩanahoteka Nikĩo tũragũtũgeria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tukauga niwe Jehova Ngai we nĩwe ũtũtũragia Mwathani we nĩwe ũtũroraga o rũcinĩ Mwathani we nĩwe ũtũkĩragia o rũcinĩ Mwathani tũngĩgĩkũhanania na mũrũthi wa Juda tũngĩgĩkũringithania na mũrũthi wa Juda nĩwagĩrĩire kũgocwo Mwathani Nikĩo tũratangatha rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ tiga nĩwe tũngĩanahoteka Mwathani tiga nĩwe gũtũrũĩrĩra tũngĩanahoteka Mwathani Nikĩo twĩna ngatho nyingĩ twĩ mbere yaku Jehova Ngai tũkiuga nĩwe Mwathani ũtũtũragia tũkiuga Mwathani tũtũraga nĩ ũndũ wa wendo waku Mwathani nĩwagĩrĩire kũgocwo nĩwagĩrĩire gũtũgerio Mwathani mathĩna twanona Mwathani tũngĩanahoteka kũnyũrũrio twananyũrũrio kũngĩ tũngĩanahoteka Mwathani gũkinya mũico nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ tũngĩanahoteka Mwathani tiga nĩwe gũtũtũria Mwathani tiga nĩwe gũtũrũgamia Mwathani tũngĩkiuga atĩa tiga tũkũgoce tũngĩkiuga atĩa tiga tũkwambararie Mwathani wastahili kuabudiwa Mfalme wastahili kuinuliwa asubuhi ya leo Mfalme wastahili kuheshimiwa asubuhi ya leo Mfalme twainama kama wazee wale 24 Mfalme ambao hutoa taji zao wakisema mtakatifu ni wewe tu Bwana asubuhi ya leo twakiri mtakatifu ni wewe tu Jehova pokea heshima zote Mfalme pokea utukufu wote ewe Mfalme Mwathani tũraruta thũmbĩ citũ Jehova Ngai we take our crown my Father and worship your holy name Father magweta marĩa mothe tũkoragwo nao Mwathani kumenyekana kũrĩa tũkoragwo tũmenyekanĩte Mwathani ũtonga witũ na maũndũ maitũ Mwathani marĩa matũmaga tuonwo ta tũrĩ andũ a bata Mwathani tũraiga thĩ tũkambararia rĩtwa rĩaku Mwathani tũraiga thĩ tũkambararia rĩtwa rĩaku mũrũthi wa Juda unastahili kuabudiwa Bwana unastahili kuinuliwa milele Mfalme unastahili Mfalme wagĩrĩire kũgocwo mũrũthi wa Juda gũtirĩ ũngĩ wa kũhanana nawe bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyera ho Jehova ũkamahitha Jehova nĩ wega ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ Neta ne wega neta
rĩtikarage ikuhĩ rĩrĩa kũrĩa ngahũna na ngona gĩa kwĩhumba na kũrĩ mararĩire na ngĩmagathiĩ njaga ti gũthũkũma mũno kana kĩo kĩnene no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩtikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩ kũrenga rĩtwa rĩaku rĩtikarage ikuhĩ na nĩkĩo Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩ kũrenga rĩtwa rĩaku rĩtikarage ikuhĩ na nĩkĩo Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩ kũrenga rĩtwa rĩaku rĩtikarage ikuhĩ oya ndagĩka ithano ũcokerie Ngai ngatho nĩ ũrĩa akũmenyereire nĩ ũrĩa akũgitĩrĩte ndũkae kuona kĩo gĩaku ndũkae kuona kwĩrutanĩria gwaku no ona guoko kwa Jehova kũrĩa gũkoretwo kwĩ hamwe nawe ona Ngai arĩ hamwe nawe maũndũ-inĩ mothe marĩa wĩkaga ndũkone tarĩ we ũĩ gwĩka wega mũno no nĩ Ngai ũkoretwo arĩ hamwe nawe kumagara na gũcoka akoragwo arĩ Ngai kũrĩa irio na igakinya nda akoragwo arĩ Ngai gũkĩra rũcinĩ na magũrũ magathiĩ akoragwo arĩ Ngai rekei tũmũcokerie ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ atwĩkĩte wega nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai rũcinĩ rũrũ nĩ twakwambararia mũno Jehova nĩ twoiga nĩ wega nĩ gũtũma rĩtwa rĩaku rĩtũikare ikuhĩ nĩ wega nĩ gũtũgitagĩra o mũthenya nĩ wega nĩ gũtũrũmbũyagia ũtukũ na mũthenya nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakwĩra nĩ wega Ngai tiga nĩ wokaragwo wĩ mwena witũ tũngĩanahoteka Jehova tiga nĩ we wanatũrũĩrĩra mbara tũngĩanaremwo Mwathani no nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ nĩ tuonete hinya waku nĩ tuonete guoko gwaku nĩ tuonete wega waku Jehova twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkwĩra nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma ngoro-inĩ citũ thĩinĩ Jehova amũkĩra ngatho citũ Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakwĩra nĩ wega Jehova gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe we nĩwe wiki wa kũgocwo we nĩwe wiki wa gũtũgĩrio o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho amen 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 ndeithiai gũkaribisha Chaplain Mary nĩgetha nake atũtware hau hangĩ amen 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 hũrĩre Jesu rũhĩ mũgĩikara thĩ Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega nĩ Ngai mwega mahinda mothe amen karibu sana ndungata ya Ngai Mwathani agocwo kei tũgeithanie ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani twerwo tũtare mawĩko marĩa Mwathani atwĩkĩire ti hinya witũ kana kwĩrutanĩria gwitũ no nĩ tha cia Ngai iria atwerũhagĩrio rũcinĩ tondũ ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kũrũgamia mbere ya Ngai ũthingu witũ twĩragwo no ta nguo ndembũkangu mbere ya maitho make no rĩrĩa twehoka Mwathani we nĩ arĩ tũtũragia nĩ ũndũ wa tha icio ciake na tũgatuĩka gwĩtĩkĩrĩka mbere yake rũcinĩ rũrũ nĩ ngenete na Mwathani nĩ ekĩte ngoro yakwa wega ndĩna gĩkeno nĩ tondũ nĩ ahonoketie na akanjiga wega-inĩ wake na agathiĩ na mbere na kũnjĩra thingate ũthingu na menyerere wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa nĩ tondũ ũguo noguo ũngĩkenia Mwathani agocwo muthenya wa Sunday nĩ twarĩ na mũhunjia mũgeni na nĩ atũhunjĩirie ũhoro wa the fivefold ministry na rĩrĩa ndĩrathomaga kiugo kĩu thĩinĩ wa Ephesians 4
verse 11 niho hoigĩte kwĩra kiugo kiu kiugĩte atĩrĩrĩ atĩ andũ othe a thĩ nĩo mahetwo iheo icio. Koguo ti cia tungatĩri ona ti cia anabii marĩa aiki ona nĩ andũ othe. Koguo rĩrĩa waheo nĩ Mwathani kĩheo kĩu ũgakĩrutithagia wĩra, na gũtirĩ atĩ ũyũ nĩwe ohetwo na ũyũ tiwe ohetwo. Oigire andũ othe a thĩ yothe. Koguo rĩrĩa tũroka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai no wega mũndũ kwĩyũragia, niĩ tondũ nĩ ndĩroka nyũmba ya Ngai rĩ kana ndĩ mũkristiano rĩ, nĩkĩ Mwathani ekĩrĩte thĩinĩ wakwa? Na kĩo kĩrĩa wekĩrwo thĩinĩ waku ũgakĩrutithia wĩra na ũkahoyaga Mwathani agũteithagie gĩciarage maciaro, gĩtigage gũkorwo tu kĩrĩ o thĩinĩ waku no gĩtiraciara maciaro. Koguo wona watuo mũtungatĩri ũgaciara maciaro ma ũtungatĩri. Wekĩrwo ũtungata wa gũtuĩka apostle ũgagĩciara maciaro ma apostle. Watuĩka mũrutani ũgaciara maciaro ma mũrutani. Mwathani agocwo. Koguo maũndũ maya mothe Mwathani nĩ arĩtũteithagia. Waheo kĩheo kĩa ũinjilisti naguo ũkonania maciaro macio, no tũtingĩhota tũtarĩ thĩinĩ wa Mwathani, no Mwathani nĩwe ũrĩtũhotithagia. Mwathani agocwo. Naguo tungata wothe wanatungata ndũgakorwo wĩ wa tũhũ, Mwathani nĩ agakũrĩha. Mwathani agocwo mũno. Koguo tũmenyage atĩ ũrĩa wothe twĩkaga Mwathani no agatũrĩha. Tungata ũrĩa tũtungataga ti wa tũhũ no tũkarĩhwo. Rũgendo rũrũ tũthiaga twatorania no tũkarĩhwo. Ngiragĩrĩria ndaririkana Ngai nowe ũkarĩanĩria, ningĩ nowe ũkarĩha mũndũ mũcara wa wĩra ũrĩa arutaga. Koguo wĩra wa Ngai ti wa tũhũ no tũkarĩhwo. Thũmbĩ no tũkainia. Rĩu koguo nĩ yaku ũmenye ũragemia atĩa. Mwathani agocwo. Sunday nĩ twarĩ na Mrs. Pauline Kĩratũ nĩ endaga kũruta ũira na gũtũinĩra na nĩwe tũkwamba kũhe. Karibu Mama Shiro, rekei tũmũkaribishe. Ke kameme niguo. Bwana asifiwe. Jesu nĩ Mwathani nĩ ekĩte ngoro yakwa maũndũ mega. Nĩ ndĩracokia ngatho tondũ mũirĩtu ũrĩa warĩ gũkũ athiĩ Ciato nĩ arwarire na agĩtwarwo thibitarĩ na agĩkoma thikũ ithatũ na rĩu nĩ mwega. Koguo ũhoro ũcio nĩ ndendaga kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ tondũ Ngai nĩ ekĩte maũndũ mega. Kũrwara na gũcoka no kĩama. Bwana asifiwe. Niĩ ngenagio nĩ Ngai ngamenya ti mũndũ anjĩtire. Bwana asifiwe. Nĩ Ngai ũnjĩtĩte na mũgambo wake. Koguo nyendaga gũkenia Ngai ũcio wanjĩtire, tondũ ndaranjĩtire gwa kahinda kanini, aranjĩtire nĩgetha ndatoria akahe muoyo. Bwana asifiwe. Na nĩguo ndĩrathingata. Jesu akumio reke nyine o rwĩmbo nĩ tondũ Ngai nĩ akenagia. Woi woi Ngai mũigua tha, kaĩ tha ciagaga mũthenya ũmwe, thĩno nĩ wombire o hamwe na igũrũ, nĩguo kiugo gĩaku gĩtũre kuo, nĩguo kiugo gĩaku gĩtũre kuo. Mbia nĩcio nyina wa maũru, nĩcio iciaraga mawaganu, andũ makendia kinya makenina, rĩu macokete kwendia arĩa angĩ, rĩu macokete kwendia arĩa angĩ. Ona niĩ rĩu nĩ ngũgũthaitha, tondũ mahinda nĩ makinyĩte makũrakarĩra waganu wa thĩ ĩno, mwĩhũgi nĩ ehũge o ta Loti, rĩrĩa tũgakinya kũu igũrũ. Amwe nĩ makorio moima nakũ, magetio marũa magũtonyo hiki, magũre mĩhuko
yage kĩndũ mahũre mĩhuko yage kĩndũ gatũrũme nĩbĩo gatua cira amere wega ũrĩa mwarĩ naguo thĩ gũkũ ndũngĩoneka ona ndũngĩendeka igai rĩaguo no rĩu rĩho matwarwo mwaki-inĩ na kĩrĩro makiugaga woi Ngai witũ ugaga wĩ watha kaĩ ithiĩte kũ watũhe ruo tũkĩenda muoyo watũhe ruo tũkĩenda muoyo macokio mwaki-inĩ na kĩrĩro makiugaga woi Ngai witũ ugaga wĩ watha kaĩ ithiĩte kũ watũhe ruo tũkĩenda muoyo watũhe ruo tũkĩenda muoyo mbia nĩcio nyina wa maũru nĩcio ithũkaga mawaganu andũ makendia kinya makenina rĩu macokete kwendia rĩangĩ rĩu macokete kwendia rĩangĩ rĩrĩa tũgakinya kũu igũrũ aingĩ nĩ makorio muma nakũ magetio marũa magũtonya ũhiki mahũre mĩhuko yage kĩndũ mahũre mĩhuko yage kĩndũ gatũrũme nobĩo gatua cira amere wega ũrĩa mwarĩ naguo thĩ gũkũ ndũngĩoneka ona ndũngĩendeka igai rĩaguo no rĩu rĩho macokio mwaki-inĩ na kĩrĩro makiugaga woi Ngai witũ ugaga wĩ watha kaĩ ithiĩte kũ watũhe ruo tũkĩenda muoyo watũhe ruo tũkĩenda muoyo amen. Thank you. Mugai wa muoyo etuagĩra itua rĩo gũkũ koguo mwathani thank you nĩ gũtũririkania tutikanagie na ihinda rĩu rĩa kũũria koguo mũndũ ethurĩre tũhetwo muoyo na mũndũ ethurĩre mwena ũrĩa ekwenda gũikara nĩ ngũria Miss Naomi atũgeithie nderĩga gũtũgeithia na angĩkorwo ena rwĩmbo atũinĩre kai tũmũhũrĩre rũhĩ karibu karibu Mwathani agocwo Jesu agocwo amen ndĩ mwega Jesu no ahonoketie nĩ ũndũ nĩ ahete kĩĩrĩgĩrĩro kĩa igũrũ nĩ njugaga kũmũkenera ona ngarigwo ingĩmwĩra atĩa nĩ maũndũ marĩa anjĩkĩire maingĩ na ngarigwo ingiuga atĩa mamwe ndingĩhota gũtarĩria nĩ ũndũ wa wega wake nĩngĩkenagĩra mwathani ona kũhe bamĩrĩ na gũtũhe muoyo na gũtũhe thayũ rĩĩtwa rĩake rĩrogocwo nĩngũina rwĩmbo nĩngũgoca mwathani na rwĩmbo magerio nĩ makĩ nĩ magũtuonagia ndũrĩ ũrakinya gwaku igũrũ ũngĩenda kuona hinya wa mũtharaba ũtariĩ tarĩ kĩama ndũkorie magerio kũgerio tũgeragio na kũgwa tũgũaga na gũtungumanio ĩndĩ tũtikahotwo ũngĩenda kuona hinya wa mũtharaba
Ũtariĩ tarĩ kĩama, ndũkorie magerio. Wona wagerio, ndũgatetie Ngai. Ngai ndageranagia, nĩ mũikanĩri hinya. Ũngĩenda kuona hinya wa mũtharaba, ũtariĩ tarĩ kĩama, ndũkorie magerio. Mũndũ ũgeragio nĩ mũrata wa Ngai, na ũrĩa ũtageragio matirĩ na ũrata. Ũngĩenda kuona hinya wa mũtharaba, ũtariĩ tarĩ kĩama, ndũkorie magerio. Thank you. Natũririkania Mwathani ndageranagia, no nĩ atũheaga hinya rĩrĩa twagwa magerio-inĩ. Cia topic ĩyo ĩkoragwo ĩ complicated tondũ he mũndũ watwĩrire atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtwaraga magerio-inĩ. Meciria maitũ magatũtwara magerio-inĩ, magũrũ maya maitũ magatũtwara magerio-inĩ, mwĩrĩ ũyũ witũ ũgatũtwara magerio-inĩ, maitho maitũ magatũtwara magerio-inĩ. Na maita maingĩ ũiguaga mũndũ akiuga nĩ Saitani ũranyingĩrĩire. Koguo Mwathani ndatũtwaraga magerio-inĩ, no nĩ atwĩrĩte atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa tũkagĩo nĩ magerio rĩ, he will give us a way of escape. Koguo rĩ, tũgeragie mũno kũgiria mwĩrĩ witũ gũtũtwara magerio-inĩ o marĩa ũgũaga kũrĩmo. Koguo Mwathani atũteithie nĩ kũririkanio atĩ Mwathani ndatũtwaraga magerio-inĩ, no rĩrĩa twakorwo nĩ magerio macio nĩ atũheaga hinya wa kũhotana magerio macio. Mwathani agocwo. Nĩ tũkũhe wa Skyline Nderĩga gũtũgeithia, akorwo gũtũgeithĩria hau arĩ, atwarĩrwo kameme ke Macario mũtwarĩre, kana akorwo nĩ ekũhota gũthiĩ. Ngai tũmũhũrĩre rũhĩ. Batzeni. Bwana asifiwe. Skyline kuga atia. I was not prepared. Thank you, baby. I love you. No. Ndikikeo kaundu ingikiuga. Bwana asifiwe. Mweri ũyũ wa May and June murajigua warĩ mweri mũritũ mũno mũno kũrĩ niĩ 201. Mũritũ mũno. Mũritũ mũno tondũ mũthuri arĩ bedridden ta mĩaka 3 ĩna. No mwaka ũcio wena 201 ndiarĩ na fellowship na mũndũ tiga ũrĩa ũngĩokire kũnyona kana kũmuona. Na mũndũ ena thĩna ndonagwo, onagwo tarĩ kwenda arenda heo.
Bwana asifiwe. Ngũmũrathĩra mwaragĩria andũ arĩa mena mathĩna na mũngĩremwo nĩ kũmaarĩria mũkamahoera. Mwathani agocwo. Nĩ ngũmũinĩra. Na nĩ ũkũndeithia we tondũ nĩ wathekerera. Athekerera we tiga kũmaka. Nĩ ngũmũinĩra. Today I gonna sing. Ona mwacererwo nĩ kũhunjĩrio rĩ. Oscar ĩraine kũina. Pastor, I gonna sing. Yes. Ndiũĩ rwĩmbo rũrũ wega na nĩ rwa tene. Koguo mũngĩigua ngĩhĩtania mũndekere. Ngũgana mawĩko make ũcio mũrori wakwa. Njuge we nĩanjiganĩte nĩahete thayũ kũna. Anyendire rĩrĩa iteyũĩ ndeyonaga itarĩ bata. Akĩninĩra kĩeha ngoro na gĩtũma njangarare. Ona ingĩaga maũndũ maingĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa. Ithe ti tha ciaku cindũirie kuona atĩ ndĩ o muoyo. Ti kwagĩrĩra gũkĩra thĩ nĩ tha ciaku mũnyũmbi. Ndingĩhota gũtarĩria marĩa mothe wĩkĩte. Ndahoya gũtũũra gwaku ngũgocage tene na tene. Ona ingĩaga maũndũ maingĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Ona ingĩaga maũndũ maingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa. Gũthera nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. We ndũngĩringithanio na arĩa marĩ gwĩta thĩ. Narĩ korwo thĩ yamenya ũnene wa rĩĩtwa rĩaku. Tũgĩthiĩ na mbere. Narĩ korwo thĩ yamenya ũnene wa rĩĩtwa rĩaku. Waramĩte gũkĩra thĩ na indo ciothe iria irĩ kuo. Mnasikia? Bado. Tathikĩrĩriai haha ũigue. Narĩ korwo thĩ yamenya ũnene wa rĩĩtwa rĩaku. Waramĩte gũkĩra thĩ na indo ciothe iria irĩ kuo. Njaramĩte gũkĩra thĩ. Jesu agatũma niĩ njarame gũkĩra thĩ na indo iria ciĩ kuo. No korwo wamenya ũnene wa Ngai. Korwo wamenya ũtugi wa Ngai. Nĩ ũngĩkoragwo ũkenete na ngoro ĩkenete mũno. Because ke ndĩmwĩre mũrĩ o anyinyi mũtũũrĩre
pastor nĩ mũritũ na mũrĩ o anyinyi no korwo wamenya ũnene wa Ngai korwo wamenya ũrĩa Ngai akwendete niĩ no ũnyende na wende ũrĩa ũngĩ na weterere Ngai tondũ Ngai nĩ Ngai na no egũka na ndegũcererwo. Mwathani mũrathime amwĩke wega na amũtũrie. Na mimi nawapenda. Yende na Jesu ndĩ sawa. Koguo ũguo nĩguo twerwo. Ũtonga na indo ciothe ti cio cigũtũma ũtuĩke sawa. Nĩ gũkorwo na Jesu. Thengiũ wa Skyline. Nĩ ihinda ritũ rĩa mũhothi ũrĩa ũgũtũtwaraga step ĩyo ĩngĩ. Tũmwĩke atĩ. Atũtwarithie hau hangĩ. Karibu Baba Faith. Tũtwarithie hau hangĩ. Tuheane mĩhothi itũ nĩ ũndũ wa Mwathani. Tũrĩa toria mwatuona ũguo nĩ tũigĩirwo thũmbĩ igũrũ kĩrĩkanĩro kĩratwĩra tũrĩ makĩria ya toria mũrũ na mwarĩ gĩa na hinya nĩ ũigĩirwo thũmbĩ igũrũ kĩrĩkanĩro kĩratwĩra tũrĩ makĩria ya toria. Ndamũgeithia rũcinĩ kwa rĩtwa rĩa Jesũ marĩtwa nĩ Macharia. Ngai tũgũcokia ngatho. Ngai mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ we mwene indo ciothe ci thĩ ĩno. Mwathani ugĩte civa na ngũ nĩ ciaku mbere itũ Mwathani hena imwe iria watũhe kuma mĩhoko-inĩ itũ Mwathani cirathime na ũririkane mĩhiko ĩrĩa ciauma kwa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtwahana twetĩkia amen. Asanti Macharia. Tũkũrũgama na igũrũ twamũkĩre ndungata ya Ngai nĩguo atũhe kiugo. Ngai tũmũhũrĩre rũhĩa gĩũka. Karibu, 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 karibu. Twagerio mũno nĩtwĩũragia tũmiga tũinyĩrĩrio I know
cokia ngatho mũrũ wa ithe witũ. Rogocwo we mũrũ wa Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene ũthamakaga hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ gũtwenda watwendire na wendo mũnene, ona rĩrĩa tũũrĩte thĩinĩ wa thĩ tũtarĩ na Ngai na tũtarĩ na mwĩhoko, ũgĩũka na ũgĩtũtua Ngai a ũthamaki ũrĩa ũtabuthaga. Ona rĩrĩa tũhinyĩrĩirio, ona rĩrĩa tũritũhĩirwo, nĩ tũmenyete atĩ ithuĩ tũrĩ athamaki hamwe nawe. Mũthenya wa ũmũthĩ twarehe ngoro citũ harĩwe Mwathani, tũĩ nĩ ũtwarĩire metha nĩgetha tũrĩe mũgate wa muoyo. Ũrogocwo Ithe witũ na ũroneneha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũguo na Mwathani witũ twahana gwĩtĩkia. Amen. Amen. No tũikare thĩ. Mwathani witũ agocwo mũno. Bwana asifiwe. Na nini honokete na Jesũ mũrũ wa Ngai nĩ mũrata wakwa. Amen. Nĩ tondũ nĩ anyendete na akandua mũgai hamwe nake wa maũndũ marĩa ma tene na tene. Ũmũthĩ tũgũthoma ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri. Tũkwaria ũhoro wa Jehova Shama. Atirĩrĩri bũrũri. Jehova Shalom, sorry. Atirĩrĩri bũrũri ithathatũ. Judges 6. Twambĩrĩria 19 nginya 23. Judges 6:19, 23. Tũgũthiĩ na several other verses. Nake Gideoni agĩgĩtonya nyũmba, agĩthĩnja kori, agĩgathondeka, ona agĩthondeka mĩgate ĩtarĩ mĩimbie ya eba, ng'ima ya mũtu. Agĩgĩkĩra nyama ciako gĩkabu-inĩ naguo thathi, akĩwĩkĩra nyũngũ, akĩmũtwarĩra, akĩmũigĩra hau arĩ gĩtina-inĩ kĩa mũgandi ũcio. Nake mũraika wa Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, oya nyama icio ona mĩgate ĩyo ĩtarĩ mĩimbie, ũcigĩrĩre ihiga-inĩ rĩrĩ igũrũ, onaguo thathi ũite ho. Agĩgĩka o ta ũguo. Hĩndĩ ĩyo mũraika wa Jehova agĩtwara rũthanju rũrĩa arĩ naruo guoko, akĩhutia nyama icio ona mĩgate ĩyo ĩtarĩ mĩimbie na mũthia waruo, naguo mwaki ũgĩakana umĩte ihiga-inĩ rĩu, ũgĩcina nyama icio ona mĩgate ĩyo ĩtarĩ mĩimbie, ũgĩgĩcicina biũ. Nake mũraika wa Jehova agĩkĩbuĩria na ndacokire kũmuona. Nake Gideoni agĩkĩona atĩ nĩ mũraika wa Jehova, agĩkiuga atĩrĩ, ĩiya wakwa, ngũgĩka atĩa rĩu Jehova Ngai, tondũ ndĩkuona mũraika wa Jehova tuonana ũthiũ kwa ũthiũ. Nake Jehova agĩkĩmwĩra, ũrogĩa na thayũ, tiga gwĩtigĩra ndũkua. Amen. Ũrogĩa na thayũ, tiga gwĩtigĩra ndũkua. Nginyagia haha Gideon akoretwo akĩagio na mũraika wa Ngai. He was arguing with the angel of the Lord. Akamwĩra akorwo Jehova na ithuĩ
niki turagera maundu maya hindi yo Gideon ehithite tondu Gideon areciria hinya wa Ngai uiganaine na mathina maitu. Hinya wa Ngai uiganaine na mathina maitu. Riria mathina mongerereka niguo hinya wa Ngai unyihite. Riria uhotani wongerereka niguo Ngai agia na hinya. Agageciria eguthima Ngai kuringana na maundu maria aragerera. Na ahithite tondu rimwe mathina ni maingihaga na tukaigua tukwi isolate. Ukaigua ndugucoka guthii ngwataniro ringi, ukaigua ndugucoka kuhurira andu thimu. Na Gideon mandiko moigaga ehithite handu haria he was grinding wheat. Na Ngai agiuka akimwira favor be upon you, you mighty men of war. Na Gideon akiuria aikorwo Ngai hamwe na ithuri niki turagerera maundu maya mothe. Na tunaigua maundu maria Ngai aneka no ru tutiramona. Na koguo Gideon akigua ritwo ni hinya ni maundu maria ageragera. Muraika wa Ngai akimwira we niwe uguthii uhonokie andu anyu na ukumahonokia na hinya uria winaguo. Na Gideon akirealize agikorwo uyu ni Ngai uria ngwika nguruta igongona na ndaruta igongona aria mukira menye ari hamwe na ithui. Na haha niho muraika wa Ngai amukirire igongona ria Gideon agitamburukia ruthanju na ahutia ruthanju. Mandiko maraiga ati mwaki ukiuma ihiga-ini ukiririmbuka ukiria nyama na ukiria thathi na muraika akiingira ndogo-ini akibuiria. Haha niho Gideon aiguire guoya when he realized this is the angel of God. Na akiona ni ndamuona face to face, akiona riu no nguire. Niguo Ngai introduced akimwira peace be with you, do not fear, you shall not die. Bwana asifiwe. Jehovah Shalom. Na niho Gideon verse 24 acokirie agiaka kigongona. Hindi iyo Gideon agiakira Jehova kigongona hau agigita Jehovah Shalom. Na kio gituirio ku Ofira wa Biezeri ona umuthi. Renda twarie uhoro wa kumenyana na Jehovah Shalom. Kumenyana na Ngai uyu wa thayo. Ni tondu uria Ngai akoragwo atutumite na thayo. Ndie kana akanikega kana jeje. It's good. Ndiraigua ta kwina mugambo ngiroima. Kumenyana Jehovah Shalom ririkana Jesu ririokaga Isaia 9:6 etirwo muthamaki kana munene wa thayo. Jesu etirwo the Prince of Peace. Na koguo ohoro wa kumenya thayo uyu na kumenya Jehovah Shalom ni kumenya ati thayo ti kindu, thayo ni kundu. Thayo ti kindu, thayo ni bururi. Ungeigua uyu niwe muthamaki wa Kenya, ndwiciragia Kenya ni kindu kakuite na muhuko. Ni umenyaga Kenya ni kundu muthamaki uyu athamakaga. Na koguo riria Jesu etirwo the Prince of Peace, peace ni kundu. Peace is a country. Peace is a land. Amen. Na koguo Jehovah Shalom ni Ngai uthamakaga kundu gwitagwo thayo. Eke gwoni handu although tutikuingira muno in that direction, gwenda kugweta hau nigetha tukorwo na context. Ahibirania 6 ni aragia uhoro wa Efraimu na igongona rutire. Hebrews 6 Hebrews 6 neho arario horo
wa Ibrahimu no yambĩrĩirie Hebrews 5. Ngũthomere Hebrews 5 kuma 6. Hebrews 5:6 o ta ũrĩa oigire handũ hangĩ atĩrĩ, we wĩ mũthĩnjĩri Ngai o nginya tene o ta ũrĩa Melkisedeki aatariĩ. Ũcio rĩ, o matukũ marĩa atũire arĩ mwĩrĩ nĩ ahoire agĩthaitha Ngai na agĩkaya mũno na agĩita maithori, o we ũngĩhota amũrute gĩkuũ-inĩ, agĩkĩiguo nĩ ũndũ wa nĩ tondũ nĩ amwĩtigĩrĩte akamũtĩĩa. Nake ona arĩ mũriũ-rĩ, nĩ erutire gwathĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa anyamarĩkire, na arĩkia gũtuo mwagĩrĩru kũna agĩtuĩka kĩhumo kĩa ũhonokio ũrĩa ũtagathira kũrĩ andũ arĩa mamũiguaga. Na nĩ atuirwo nĩ Ngai mũthĩnjĩri Ngai mũnene o ta ũrĩa Melkisedeki aatariĩ. So Jesu ona agĩtuĩka Prince of Peace kana Priest of Righteousness, atuĩkaga ũguo tondũ wa mũndũ ũyũ wetagwo Melkisedeki. Verse 11, na ndũkoiga nĩ watemwo. Na rĩrĩ, ha ũhoro wake twĩna maũndũ maingĩ ma kũmwĩra mena hinya magĩtaũrwo, kuona atĩ nĩ mũtuĩkĩte aritũ mũkĩigua. Ndakwĩra ndũkarakare, meraga andũ a Hibirania. No aroiga atĩrĩrĩ, kũrĩ maũndũ mangĩ tũngĩaria ma Melkisedeki. There is more revelation. Tondũ mũndũ ndarutanaga kũringana na kĩrĩa oĩ, arutanaga kũringana na arĩa marathikĩrĩria. Nĩguo ndikanu wanyita. Ona ũngĩkorwo wĩna degree cigana, ũngĩtwarwo natharĩ, ndũngĩthiĩ kũmera ũhoro wa kĩrĩa wa kidney na ngoro, ũgũthiĩ ũmarute A for apple. Na koguo aroiga atĩrĩrĩ, he maũndũ ingĩenda twarie maya ma Melkisedeki. Na niĩ nĩ ngiraga ũguo ngoiga, na harĩ korwo nĩ akiugire atĩrĩ mũtigathome haha-ĩ, ngũmwandĩkĩra arĩa magakorwo makĩmenya nĩ magoka mathome. Tondũ rĩu twĩ haha tũtigĩtwo hamwe na andũ aya, we are stuck together with them. Na harĩ korwo nĩ makĩgimagimerĩte nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa endaga kũmera. No aramera maũndũ ma Melkisedeki-rĩ, nĩ mamũkĩrũkĩte. No tũrore maũndũ marĩa aguũririe. Na noho ndĩenda ona ithuĩ tũmenye harĩ maũndũ mangĩ tũtandĩkĩirwo nĩ tondũ wa level ya andũ arĩa mandĩkĩirwo. Ta thiĩ mwena wa 6, chapter 6, aroiga ũhoro wa Melkisedeki ũyũ. Um, 6, 7, tũthiĩ 7 nĩ ũndũ wa mahinda. 7 verse 1, tondũ rĩu-rĩ, ũcio Melkisedeki arĩ mũthamaki wa Salemu na mũthĩnjĩri Ngai, o Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩ mũthamaki wa Salem na arĩ kĩ? Mũthĩnjĩri Ngai. He was a king and a priest. He was a king and a priest. Na Jesu agĩũka mũthĩnjĩri Ngai na mũthamaki. Na ithuĩ tũgetwo a royal priesthood. Thĩinĩ wa Revelation 1 verse 5, maandĩko makoiga atĩ na ithuĩ nĩ tũtuĩtwo athamaki gũkũ thĩ na athĩnjĩri Ngai. We have been made kings and a priest. Na koguo tũkerwo ona ithuĩ tũrũmĩrĩire Jesu ũrĩa warũmĩrĩire Melkisedeki. Ati ũyũ Melkisedeki, he was a priest. Arĩ mũthamaki wa Salem. Salem nĩ kũ? Arĩ mũthamaki wa Salem na mũthĩnjĩri Ngai, o Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩwe watũngire Ibrahimu akĩinũka arĩkia kũũraga athamaki arĩa na akĩmũrathima. Ningĩ nĩwe wagaĩirwo nĩ Ibrahimu gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe. Ngwete hau hanini. Taithi ti ya Musa. Tondũ kũrĩ andũ me online marera andũ atĩ taithi nĩ watho. Taithi yarĩ mbere ya Musa. Taithi yambĩrĩirio nginya nĩ Adamu. Na tũrona haha mũthamaki wa Salem arĩwe Jesu atuĩtwo king. Taithi ti ya mwena wa Aroni.
taithi ni ya mwena wa Melkizedeki na niho Jesu na ithuĩ tũingĩrĩire. Akoiga atĩrĩrĩ, Ibrahimu akĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe, nake wa mbere rĩtwa rĩake rĩataũrwo nĩwe mũthamaki wa ũthingu. Ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka. Ũthingu rĩ, it's a kingdom. Righteousness is a kingdom. Tũthamakaga kũndũ gwĩtagwo righteousness. Twĩtĩtwo tũthamake, maandĩko maroiga atĩ, and the kingdom of God is righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. The ũthamaki wa Ngai nĩ kũndũ gwĩtagwo righteousness. Agacoka koiga atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩake rĩataũrwo niwe mũthamaki wa ũthingu, na kerĩ niwe mũthamaki wa Salemu, ũguo nĩ ta kuga mũthamaki wa thayũ. Kũndũ gwĩtagwo atĩa? Ũthingu na kũndũ gwĩtagwo thayũ. Rĩu tũrerwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ kau karangia? Jona, tũkaria kangi. 1. Arerwo ũcio arĩ mũthamaki wa kũndũ gũkũ gwataũragwo in 2. 1, arĩ mũthamaki wa ũthingu na arĩ mũthamaki wa Salem, kũndũ gwetagwo thayũ. Na maandĩko maroiga ũyũ rĩ, reke nguonie nĩkĩ he maũndũ maritũ, no nĩ ngwenda ũmũthĩ Ngai atũteithie tũpenye oro hanini. Verse 3 aroiga atĩrĩrĩ, ndarĩ ithe kana nyina. Amen. Ndarĩ ithe kana nyina kana kĩruka gĩake, na ndarĩ na kĩambĩrĩria kĩa matukũ make kana kĩrĩkĩro kĩa muoyo wake. No ahananĩtio na mũrũ wa Ngai, ũcio rĩ aikaraga mũthĩnjĩri Ngai o nginya tene. Rĩu hau nĩ ekĩra present atĩ ona ũmũthĩ Melkizedeki, he is still a priest. No Melkizedeki nĩ acemanirie na Ibrahimu, Ibrahimu akĩmũrutĩra taithi, nake Melkizedeki akĩmũrathima. Na koguo Ibrahimu rĩ aracemania naka agakorwo arĩ mũndũ ũratwarana na andũ athĩngĩ. Aya nĩ andũ athĩngĩ, aya nĩ andũ, kana gaka nĩ gakua. Ciare marĩ 1 kanyihanyihi. Aya nĩ andũ matarĩ nyina na matarĩ ithe, na aya nĩ andũ matarĩ na kĩruka, na aya nĩ andũ maandĩko maroiga it is according to the indestructible life. Na ĩno nĩyo genealogy itũ. Tumĩte rĩu na andũ aya mahananĩtio na mũrũ wa Ngai, na Jesu, Daudi akiuga thĩinĩ wa Psalms 110 ati, today I have begotten you, I have made you a priest in the order of Melchizedek. Nayo nĩyo priesthood itũ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa Jehova Shalom. Jehova ũyũ, Ngai ũyũ ũthamakaga kũndũ gwĩtagwo thayũ. Jehova Shalom. Tondu ũyũ Jehova Shalom ũrathamaka kũndũ gũkũ rĩ, gũkũ nĩkuo ahete ya Melchizedek, na gũkũ nĩkuo Jesu nake arathamaka arĩ the Prince of Peace. Na ithuĩ tũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ ũthamaki wa Ngai ti ũndũ wa kũrĩa na kũnyua. Ũthamaki wa Ngai is righteousness and peace and joy in the Holy Ghost. Na koguo rĩrĩa twambĩrĩria gũthamaka, no nginyagia mũndũ amenye nĩkĩ arathamaka. What is your domain? What is your kingdom? Nĩ tondũ rĩrĩa Gideon amenyire Jehova, arĩ Jehova Shalom, mwĩcirĩrie wake wa maũndũ ũkĩgarũrũka.
Number one, akerwo tiga gwĩtigĩra. No araga gwĩtigĩra tondu niamba kũgĩa with a different revelation according to the covenant na kĩrĩa amba kũcemania nakĩo. The God of peace. The Ahibirania 13 wambe ũmenye the covenant that God has made with us. It is a covenant of peace. Ahibirania 13 Mohari wa 20. Reure Ngai mwene thayũ ũrĩa wacokirie mũrĩithi ũrĩa mũnene wa mbũri owe mwathani witũ Jesu akĩmuruta kũrĩ arĩa akuũ nĩ ũndũ wa thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtathiraga arotũma mũtuĩke agĩrĩru kũna ũndũ-inĩ wothe mwega. May the God of peace now make you complete. Kumenya Ngai ũcio wa thayũ na hinya wa resurrection. Nĩ tondũ nĩ Ngai ũcio, the God of shalom, ũrĩa warutire Jesu kuma kũrĩ arĩa akuũ na ũndũ wa the covenant of his blood. Thakame ya Jesu, akorwo nĩ ũrandĩka, no wandĩke Efeso 2 mũhari wa 5, at the blood of the covenant has given us peace. Ukumenya ati thakame ya Jesu iyo bado no jigo mutharabaini iyo niyo tutuite tugie na thayu na Ngai. Na koguo Gideon akirwo tiga kumaka. Bwana asifiwe. Ndukamake, gia na thayu. Na ithuĩ rĩu eragwo ndukamake gia na thayu nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩrĩa kĩarĩ hau. Na ithuĩ kĩgongona gitũ nĩ mũtharaba. Twagaga kumaka na tukagĩa na thayu nĩ tondũ wa thakame ya Jesu na kĩgongona kĩrĩa gĩ Calvary, because it still has power today to give us peace nĩgetha tũgĩe na thayu na Ngai. Now may the God of peace, mũno mũrĩithe witũ, we will not be complete until we know this God of peace. We will still be afraid ati tutiagĩrĩire ona tutikinyanĩire ona harĩ kaũndũ gatigarĩte nginya tũrĩona mũtharaba ũcio and the blood that flows from that cross. Then we can know that we are ready to be made complete. Nĩ tondũ Gideon nĩoneke guoya, mũraika wa Ngai amwĩrire atĩ the Lord is with you, you mighty men of valor. If you knew that the blood of Jesus has made you complete in heaven, neither you become complete on earth. But it's because there is a God of shalom. Ati thakame ya Jesu nĩtũmĩte kũgĩe thayũ between you and God. Gũtirĩ na ũthũ rĩngĩ. There is no longer enmity between us and God. God of shalom, ati he has made us now complete. Riu nĩguo wĩra Gideon ararutirwo by the God of peace. Tondu Gideon oima kĩguoya, although Ngai wa thayũ nĩekũmwĩtĩte na akamũtua a mighty man of valor, riu Gideon no nginya a step in to the completeness of the work of God in him so he can carry out the will of God. Nĩ tondũ kũrĩ na iguoya nyingĩ mũno raini ĩyo ya Gideon. Kũrĩ andũ aingĩ mũno mehithĩte no ngano marathĩa. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa meyoneire, nĩ tondũ wa mbara iria magereire, o makaigua atĩ matiagĩrĩire ona gũkorwo makĩrũgama mbere ya Ngai. But I'm introducing you today to Jehovah Shalom. That may the God of peace make you complete in every good work. Nigetha mũhote gwĩka wili ya Ngai, nĩ tondũ Gideon eteirwo wĩra, eteirwo kũhonokia andũ ao, eteirwo kũruta wĩra mũnene among his people. Nĩ tondũ we no ũkomboe your own tribe, you can deliver your own people, but you have to know the God of peace. Hallelujah. Rĩrĩa mũthamaki wa Amerika athiĩ, kana rĩrĩa ambassador wa Amerika athiĩ Kenya rĩ, akoragwo akuĩte wathani wa Amerika na mathiaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo colonization. Na koguo Kenya rĩ,
nĩ gwakoragwo na wathani wa mũndũ wetagwo Queen Elizabeth, na before ũcio kwarĩ angĩ metagwo George, King George, na matũmanaga kũu nĩgetha ũrĩa woima London athiĩ atũme Kenya kũhane London. Na koguo tũgathiĩ tũkambĩrĩria kũingĩra kanitha wa Anglican Church nĩ tondũ tumĩte kũrĩa in an Anglican society. No igetwo Anglican Church of Kenya. No, actually, tũretwo guo tondũ tumĩte the Anglican nĩ kuga Anglo, yumĩte England. Tũgacoka tũkaria kĩnyamũ gĩtagwo English, na tũgathomithio kĩnyamũ kĩu nĩ tondũ moimĩte kũrĩa na mwathani ũrĩa matũmĩte aragia kĩnyamũ kĩu gĩtagwo English. Tũgacoka tũkaheo mbeca ĩtagwo shilling, ona tũtirĩ twamĩigua nĩ tondũ kũrĩa matũmĩtwo nĩ ũthamaki wao mokĩte gũtũcenjia tũhane kũrĩa moimĩte. Rĩu Jesu nake nĩ mũthamaki wa thayũ, na nginyagia rĩrĩa tũkamenya ithuĩ tũrĩ ũthamaki ũcio nĩguo tũkahota kũrehe thayũ gũkũ tũtũmĩtwo, nĩgetha andũ a gũkũ na arĩa tũrĩcemanagia nao meciragie, maragie na mahoyage ta kũrĩa tumĩte. Bwana asifiwe. Wona morio maketaga John na Jacob, no tiguo makũrĩte. Makũrĩte magĩtagwo Nduati na Kamau na Njoroge, no nĩ tondũ nĩ guoka ũthamaki ũngĩ magacenjia marĩtwa makeita George. No nĩ George matarĩ mona, no nĩ George wa nakũrĩa moimĩte. Bwana asifiwe. Ndikanawanyita ũrĩa Jesu arenda ũthamaki wake ũke gũkũ thĩ, nĩgetha gwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa gwĩkagwo kũu igũrũ. Na koguo werĩ, tondũ wĩ gũkũ thĩ rĩ, no nginyagia ũmenye ũthamaki wa kũrĩa tumĩte. No nginyagia ũke into contact with where we come from, nĩgetha ũhote ku-establish ũthamaki ũcio gũkũ thĩ. Establish ũthamaki wa ũcio nyũmba yaku, mũciĩ gwaku, wĩra kwanyu, kũrĩa guothe tũrathiĩ, ũthamaki wa thayũ woneke gũkũ thĩ. Gũkũ kũrĩa guothe ũrathiĩ rĩ, magarũre marĩtwa nĩ tondũ nĩ mambĩrĩria kwenda kũhanana nawe. Kaĩ ona nĩ mũcinga watũmire twĩtwo George na Jacob? Aca, nĩguo ona mũthũngũ ũcio ũrĩa ekĩrĩte nguo na ũrĩa acainĩte, onawe ũkoiga ona niĩ mwana wakwa ngũmwĩta Jacob. Harĩ ũrĩa twenjagwo njuĩrĩ ĩgacoka ĩgatemwo rori haha, na njuĩrĩ itũ ti ya gũtemwo rori, no nĩ tondũ mũthamaki ũrĩa mũthũngũ ũrĩa ũratũthomirie mathabu aretwo Carey Francis, na athondekete njuĩrĩ yake akamĩkomia ũguo ũngĩ, nawe ũgeciria ũngĩtemwo yaku ũguo nĩguo ĩrĩkomaga ũguo na ĩgakoma ũguo ũngĩ. Ũrenda kũhanana na ũyũ umĩte England. Nĩ kũmwadimaya. Amen. Nĩ kũmwĩka atĩa? Ũkamwadimaya nginya ũkoiga rĩu naniĩ ngũcoka gwĩkĩra nguo take, ona ngũcoka gwĩkĩra tai teo ndĩronire ekĩrĩte. Nĩ tondũ tũcokete tũkamenya atĩ ũyũ ahana Ngai. All they did is make us desire their country. Twamarora ũguo, tuona ithuĩ tũtũrateng'eranagia na mbogo gũkũ, nake aranyuta mũcinga ũguo akamĩonereria ũguo mbogo ĩkagwa, tugetwo kwenda witchcraft ya mũndũ ũyũ. Bwana asifiwe. Tondũ uchawi witũ rĩ ndwarĩ na hinya ta wao, no twarora mũndũ ũrarora mũrũthi ũguo, tũtũire tũteng'eranagia na mũrũthi ũyũ, mũthũngũ akarũgama agaika ũguo, mũrũthi ũkagwa, tugetwo kwenda Ngai waku. Na ithuĩ rĩ, korwo twarũgama with the power of our kingdom, ona tũtikũbata kũmanyitĩra mĩcinga,
mekuga tukwenda Ngai wa tondu Ngai witu turagaranitie nake na kansa araremwo no Ngai waku oka worota kansa uguo yoima ona nigucenjia ritwa riakwa ona riu nani gucoka gwitwo ta kukwanyu Ngai wanyu ri niwe ngwenda muno murithe itu Gideon riria amenyire Ngai akiuma ngurunga-ini agicenjio meciria akimenyana na Jehovah Shalom maandiko maroiga the next thing Ngai akimwambiria kumuhariria for every good work. The next thing akioya fleece karoa agikaiga mbere ya Ngai akorwo we nanie ni ngwenda kumenya biu ati twi hamwe nawe agikaiga. He is getting to know this God. Riu aramumenya in the secret. He is getting to know this God who is preparing him for good works. Number 2, maandiko maroiga atiriri Gideon akiingira nyumba kwao akiruta ngai cia mihianano akiuga atiriri ici ngai ri tucokete ku worship guku ri ni nguciruta. The Thessalonians, 1 Thessalonians 5:23. Riu wamenya ngai uyu ri no nginyagia witherie nake Ngai mwene thayo we mwene aromwamura amutherie kuna. Wona wamenya Ngai uyu ri no nginyagia witherie no nginyagia ucoke riu ngoro wambiririe kuruta all the idols ungoe all the idols ngai iria urarumagirira mbere ucimunyure ti Ngai wamwirire ni Gideon ni kumenya I have to be pure. No Ngai ndanambiriria na hau Ngai ambiriria na identity we wi mwana wa Ngai we wi mwana wa Jehovah Shalom we wi muthamaki wa thayo ati amutherie kuna namo maroho manyu na ngoro cianyu ona mĩĩrĩ yanyu iroikario ĩrĩ ng'ima na igakorwo itarĩ na ũcuke hĩndĩ ĩrĩa mwathani witũ Jesu Kristo akoneka. Akiuga verse 24, he who calls you is faithful, he will also do it. Na neho macenjire rĩtwa rĩa Gideon makĩmwĩta Jerubao tondu ithio kirakora Ngai nĩ cing'aũranirio andũ a gĩcagi magiũka makiuga tunengere Gideon tumũrage no ithi akiuga aca akorwo Baali nĩ Ngai rĩ reke etetere ti kũmũrũĩrĩra reke akorwo nĩ Ngai etetere. Mũno mũrĩithe witũ, once we begin dealing with things that we thought were gods in our lives, then we are becoming prepared for the faithfulness of the calling. Kuri maundu Ngai atwitaga nigetha twitherie na tumwire atutherie because of the work. We sanctify ourselves body, soul and spirit. Body, soul and spirit. Twitherie for the work ahead because he who calls us is faithful. Twetetwo ni Jehovah Shalom. Kumagia hau Gideon yakebiriria kuonio uria bare korwo agicaria andu 3,000 tondu guo niguo thĩ ĩkaga. But he is learning how the kingdom works. Agicaria andu 3,000 Ngai akimwira ira andu aria mena guoya mainuke. Maandiko maroiga ati andu 10,000 makiehera makiinuka agitigirwo 22,000. Ngai akimwira aya, they are still too many. They are still too many for you to learn how war tondu urerwo utuike Ngai wa utuike muthamaki wa peace nigetha urehe thayo uthamaki ni hostile to you. For you to take over and colonize the earth with the message of heaven, with the kingdom of heaven, you must know how the kingdom of heaven works, the principles. Na Gideon areciria the more the better. Akirwo aya ni aingi muno ira arĩa mena guoya mainuke.
Bwana asifiwe. Ti othe mwĩ nao me hamwe nawe. Angĩ mokire nĩ gwĩtigĩra, angĩ mokire tondũ wa mob, angĩ mokire tondũ maiguire kwahota gũkorwo na irio. Akiuga atĩ arĩa mena guoya 10,000, 10,000. Akiuga niĩ ndĩna guoya. Nĩ twaingataga ndaimono. Kĩngata ndaimono twambaga kũũria no wĩ haha ũtetheretie. Nĩambia thiĩ. Kona ndugu yacomoka, kona ndanda ĩngĩ yohora. Kiuga no wĩ haha wĩna guoya. Kona angĩ moimagara. Na rĩmwe nĩ waiguaga ta ũtegũthiĩ mũno, ũkona ta ũgũtigwo we na ndaimono. Tondũ rĩu andũ nĩ makiumagarire. No nĩ ũramenya wĩra ũrĩa wĩ haha. 22,000. Gideon agĩgĩciria, okay, we can make work with 22,000. No menye thũ iria ararũa nacio Amaleki, maandĩko maroiga atĩ maingĩhĩte ta mũthanga wa iria. Ngai akĩmwĩra matware iria-inĩ, rũĩ-inĩ manyue maĩ. Arĩa mekũnyua nakĩ? Na moko nĩo ũgũthiĩ nao. No arĩa mekũnyua ta kĩ? Haya. Nĩ inyuĩ mwoiga. Nĩ maandĩko ndikwenda kũruma mũndũ. Tondũ arĩa mekũnyua ta ngui, no nginya maige matharaita mao thĩ. Koguo makaiga matharaita mao thĩ nĩ ũndũ wa nyota wa kahinda kanini. Akiuga acio nĩ megũgũtiganĩria, reke mathiĩ. No arĩa maigire matharaita mao gũkũ, makĩoya moe ũguo makĩnyua, acio nĩo ũgũthiĩ nao. Magĩtigwo andũ 300. From that 2,000 was left 300. Not 10%. That's a very small percentage. Atigĩrwo nayo. Acoke rĩu erwo arũe na andũ arĩa maiyũire ta mũthanga. Acoke Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, andũ aya matigũcaria mĩcinga, andũ aya matigũthiĩ na mota na mĩguĩ, andũ aya na matigũcaria mĩkuki, andũ aya mere moe karumbeta, macoke moe nyũngũ, maikie icinga kũu thĩinĩ, macoke marũgame kũrĩa, nĩ ngũmwĩra ũrĩa mũkũrũa. Mũna mwĩrithe witũ, there is an understanding in this kingdom of peace that is not the understanding of this world. Nĩ tondũ Jehova wa kũrĩa tũrũaga ndarũaga na ũrĩa andũ a gũkũ thĩ marũaga. Wega wa gwitũ ndũrĩ woneka thĩ, na ũthaka waku ndũrĩ woneka thĩ. Rĩrĩa matũkorire Afrika, matũkorire na mĩguĩ nota. No mũthũngũ ndokire akiuga, ndĩrona ta mũramenya ũrĩa mũreka, okire na mũcinga. Kũrĩ andũ metagwo Hehe Rebellion, na angĩ metagwo Maji. Makĩrwo nĩ andũ akwao, nĩ Tanzania, kana nĩ Tanganyika. Makĩrwo mũngĩhaka mũhu, na mwĩhake maĩ maya, Maji nĩyo yetagwo Maji. Gũgoka mũrogi akĩmera mwaitĩrĩrio ĩno, ona mwarathwo mũtigũkua. No rĩu kũrĩa moimĩte nĩ moĩ mũthũngũ ũmwe no orage 100 rĩa Maji Rebellion. Tondũ no mũcinga pa aya mokĩte matengerete me kĩmumu. No we ndangĩcenjia ũrĩa amenyire. He had to learn how to fight nĩgetha ndakarũe mbara the same. Romans 16 verse 19. Romans 16, 19. Akatwabiria 17. Nĩgetha ũmenye the ways of this world. Na rĩrĩ ari ithe witũ, ndamũthaitha atĩ mwĩmenyagĩrĩre arĩa marehaga nyamũkano, ona maũndũ ma kũhĩngithia andũ,
maria mataiguaine na hau horo uria inyui mwarutirwo. Hugukai mutigane nao. Aramera tondu gatagata-ini gaitu ri kuri andu mathiaga magacenjia kana shaitani akamatuma nigetha marehe nyamu kana kamera muhuguke mutigane nao. Amu andu ta acio ti mwathani witu Jesu Kristo matungatagira no nda ciao ene, na tondu wa uria ndeto cio inyorokete na ikaiguo ta iri njega, ngoro cia andu aria matoi uru ikahenio nio. Inyuiri uhoro wa gwathika kwanyu ni ukinyite kuri andu othe, na tondu ucio ni ngenaga muno ni undu wanyu. No riri uria ngwenda ni ati ha maundu maria mega muture muri ogi, na ha maundu maria moru muikarage ta muri imore. Muikarage ta muri imore, ta muri akigu. Uhoro wa maundu ma guku thi na maundu maria monagwo ni andu tari ugi wa guku thi, muikare mutekwenda kumamenya. No maundu maria ma uthingu inyue muture muri andu ogi. Koguo maundu ma matuini muture mumacuthiriirie. Maandiko makoiga handu hangi yaragia uhoro wa their belly is their God, ati andu acio meciria mao maturaga macuthiriirie guku thi. Philippi ni aragia uhoro ati their God is their belly, because their mind are on the things of the earth. No ithuĩ no nginya maitho maitũ matũre macuthĩrĩirie Ngai and where we have come from. Verse 20 ekoiga atĩrĩrĩ, nake Jehova Shalom, nake Ngai mwene thayũ nĩarĩheja Shaitani onarua mumũrangĩrĩrie makinya-inĩ manyu. Wega wa Mwathani Jesu Kristo oroikara na inyuĩ. That now mugitura inyuĩ mwendete kuhiga kuri maundu ma uthingu na mutekwenda kumenya ugi wa guku thi na maundu maria mathukagia ngoro cia andu, ati nake the God of peace, Ngai wa kuu mutumitwo, Ngai wa bururi ucio mutumite, he will cause Satan to be under your feet na atume mumuheheje inyuĩ. But you have to know how he works. Nĩ tondũ gũkũ thĩ maroiga atĩ ũcarie jeshi nyingĩ ũrĩa wahota. No Ngai wa peace, Shalom wa Gideon aramwĩra niĩ ngũbatara andũ o 300. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Gideon rĩ, still he was not convinced. Gideon arĩ na anxious thought. Akĩra Ngai ti-itherũ nĩ ũgũthiĩ na niĩ. Ngai akĩmwĩra ta thiĩ kũrĩa kambe ya Amidiani. Nguga Amaleki nĩ Amidiani. Ithe ta thiĩ kambe ya Amidiani nĩ ũkũigua ũrĩa maroiga. Agĩthiĩ kambe-inĩ ya Amidiani ũtukũ. Na athiĩ kwa Amidiani rĩ, akĩigua andũ erĩ makĩheana rũgano. Makĩheana kĩroto, kiuga hwaĩ ndĩrarotete, ũrarotete atĩa? Ndĩrarotete kamũgate, kĩenyũ kĩa mũgate, kĩharũkĩte kuma irĩma-inĩ, kĩroka kĩringĩte kambe ya Amidiani, kĩramĩmomorera thira biũ. Nake ũrĩa ũngĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ti-itherũ kĩenyũ kĩu kĩa mũgate nĩ Gideoni, na ti-itherũ Gideoni nĩwe kũmomora biũ bũrũri na mbũtũ ya Amidiani. Mũno mũrĩithi witũ, thũ nĩ ũĩ who you are. Ngai endaga gũtũma Gideoni aninwo nĩ anxious thoughts. Na tũkũrekererie hau thĩinĩ wa ibuku rĩa Philippi ũhoro wa Ngai ũyũ witũ wa thayũ. Philippi 4. Inyakana ithatũ. Be anxious for nothing. 4:6. Tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Gideon no aratangĩka, ona onete maũndũ maya maingĩ no aratangĩka. Tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ wa maũndũ ona marĩkũ,
no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga. Gideon akĩra Mwathani, I am still having some challenges. Ngai akĩmuonia how to have peace, hamwe na kũmũcokeria ngatho. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩikaragia ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tũrĩkĩrĩrie nginya 9. Na ngũrĩkĩrĩria atĩrĩ, ariũ ithe witũ, maũndũ o marĩa mama namo marĩa matĩĩku na ma kĩhoto na marĩa matheru na marĩa mangĩendeka ona marĩa mena ũhoreri-rĩ, ningĩ kũngĩrĩ na ũndũ wĩ mwagĩrĩru-rĩ, kana ũndũ wa kũgathwo, maũndũ macio-rĩ, wĩciragie ũhoro wamo. Meditate on these things. Yaramera atĩrĩrĩ, Gideon, meciria maku ndĩrenda macoke harĩ niĩ. If there is anything of good report, anything that is pure, anything that is true, anything that is just, I want you to meditate on these things. Na koiga atĩrĩrĩ, verse 9, na mo maũndũ marĩa mwerutire harĩ niĩ na mũkĩmetĩkĩra na ningĩ mũkĩmaigua harĩ niĩ na mũkĩmona, ĩkagai mo, nake Ngai mwene thayũ nĩ arĩikaraga na inyuĩ. Nake Jehovah Shalom will be with you. Wona wamũnengera maũndũ marĩa maragũtanga, ũcoke wĩige meciria maku on what is pure, what is just, what is true, what is of good report. The God of peace will now dwell with you. Jehovah Shalom. Mũno mũrĩithe witũ twĩtĩirwo thayũ. Ũthamaki witũ, it's a country of peace. It's a nation of peace and righteousness. Na nĩguo twĩtĩtwo tũrehe. Twĩtĩtwo to colonize kũrĩa guothe tũgũthiĩ with that thing called peace. We now represent that country. Amen. Ni ndathia kanitha wetagwo PEFA, Pentecostal Evangelistic Fellowship of Africa. No ndiari uguo kuma mbere nĩ gũcenjia macenjirie. Yokĩte ĩtagwo All Nations. All Nations. Yoimĩte New York. Magĩũka magĩcolonize. No akinya kũrĩa-rĩ, makĩmenya nĩ megũcenjia. But maũndũ mothe twekaga ta ũrĩa gwekagwo New York. Mũrũ na mwĩrĩithi witũ, narĩ korwo twamenya o ũrĩa twanyitire ndini ici cia andũ-rĩ, tũnyite ũthamaki witũ. Twĩre mũthamaki witũ, narĩ korwo gwekwo gwakwa ũrĩa gwĩkagwo igũrũ. Narĩ korwo gwekwo Birmingham ũrĩa gwĩkagwo igũrũ. Wendi waku wĩkagwo. Nĩ ngwenda kũmenya ũthamaki ũcio. Nĩ ngwenda kũguũrĩrio meciria makwa mataũkĩrwo, nĩgetha ngĩe na contact na mũthamaki wa Salem, mũthamaki ũcio wa thayũ na wa ũthingu, nĩgetha niĩ harĩa ndathiĩ nga-establish. Tondũ ũrĩa mekaga, o harĩa mathiĩ akahanda kanitha wegetwo All Nation. O harĩa mathiĩ makahanda kanitha. Macio makĩmenya andũ matirenda kanitha ũyũ wa All Nations. Marenda kanitha wa East Africa magĩũcenjia. But the spirit and the soul of the church, you made the kũndũ gwĩtagwo New York. Yenda kwaria ũhoro wa ndini mũno, tondũ na ithuĩ twahingũra kangĩ na kũrĩa Tuscaloosa getagwo o laborers, kana gacenjio rĩtwa, but the soul, you made the laborers. No rĩu handũ ha gũkua ndini-rĩ, na rĩkorwo twakua ũthamaki. Amen. Iyo kuyo thamaki. Nginya andũ makũrora makoiga ngwenda Ngai waku, ona korwo matimũĩ wega-rĩ, Ngai waku nĩ atũma nĩ adiu na irimũ itakoretwo ngĩhota kũdiu narĩo. This has been a mountain ĩtũrĩte tũhinyĩrĩirie for a long time. Ngai wanyu nĩwe tũkwenda. Kaĩ ũyũ andũ maratuĩka itheramu nĩkĩ? Hatarĩ irio. Mũndũ aheo irio-rĩ, akoiga nĩ kũrĩ andũ mararũa na kĩengei. Kĩga ũcio na ti mũhonoku. Nĩ sawa, no korwo ti mũhonoku.
no ahe andu muture no nginya mathie inyue muhonokete ri andu marahuta mwe hau niki katurugame. Bwana asifiwe. Tiga kumakio ni aria marahe andu irio ati kuria Karioko na Isiri aitheramu ni meoeire ni kuhe andu irio. No ithuĩ tũrakoma nyũmba manene tũgeka makathidro tũgeĩta marĩtwa manene nĩ apostle nĩ bishop nĩ archbishop no andũ marakuĩra hau nja. If we dealt with their problems, he mũndũ woigire kana nĩ mũnabii kana ti mũnabii niĩ ndiũĩ. Niĩ ndiũĩ marĩtwa macio mwĩtanaga sijui prophet na ni na major one na kĩ. Ũrĩa njũĩ, I was blind and now I see. Koguo kũnjĩra atĩ ndetĩkĩtie maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie ona kanitha wa matibatithanagia ũrĩa tũbatithanagia. One thing I know, I was blind, now I see. Ũrĩa njũĩ mwana wakwa ndarĩ na school fees, nĩ aragĩire na school fees. Ũrĩa njũĩ mwana wakwa ndarĩ na nguo, na rĩu nĩekĩra nguo na athiĩ thukuru. Korwo twakua ũthamaki, ona tũtingĩbata gũtira tũkĩnyitĩra andũ tũkamera ũhoro wa mwaki-inĩ waga gwĩtĩkĩra Jesu nĩ ũgũthiĩ mwaki-inĩ. Megũkĩona your kindness. Maandĩko moiga thĩinĩ wa Roma 2 verse 4 atĩ it is the kindness and the goodness of God that leads us to repentance. Na korwo twamenya ũtaana wa Ngai ona ngoro cia thĩ ciambĩrĩria kũgarũrũka. Tondu wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ ndokire gũtwĩra ũrĩa mwaki wa ngoma wakanĩte, okire gũtũkuĩra, okire akĩ display his kindness. Na ithuĩ tũngĩkua kindness, amen, onao nĩ mariuga ngwenda Ngai waku. No rĩu twathũkirio nĩ ndini, o harĩa othe ũrenda andũ moke laborers. Aca, ĩhĩ ndũtũmĩtwo nĩ laborers, utumetwo nĩ mũthamaki wa Salem. Bwana asifiwe. To nginya ũrehe andũ gũkũ, but make them know you are God. Tondũ rĩrĩa tũkarũgama mbere ya Ngai ndũkario nĩ andũ aigana warĩkurutire magĩũka laborers. Ũkorio ũthamaki ũrĩa waheirwo rĩ, hihi waũrũgamĩrĩirie atĩa wĩra-inĩ kwanyu? Hihi family yaku nĩyonirie ũthamaki wa Ngai, nĩyonirie ũtaana wa Ngai? Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũgũcokeria ngatho na twakũnenehia. Tũteithie gũkũmenya we Jehova Shalom, na atĩ ithuĩ tũrathamaka hamwe nawe nĩgetha tũkue ũthamaki ũyũ na ũgĩ waguo na hinya waguo na ũhotani waguo tũrehe kũrĩa guothe tũrĩthiaga. Na kũrĩa guothe twathiĩ andũ makerirĩria ũthamaki ũyũ na mũthamaki wakuo. Tũgũcokeria ngatho tũtue good stewards, ona meciria maitũ reke magarũrũke tume ngurunga-inĩ tũtuĩke andũ mangĩkomboa a nation who can deliver a people, who can deliver villages and cities, nĩ tondũ wa the glory upon our lives. Tũtue andũ atana na ũtana waku Ngai. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai twamũrathima mũno. Wiki ĩno ĩngĩ gũka kuma rũciũ ciana ciothe cikinyĩtie 6 years gũthiĩ na igũrũ no cirehe gũkũ between 8 a.m. to 2 p.m. No ũrehe mwana ũmũrekie gũkũ aetaware. Amen. Tũgũkorwo nao for 1 week, and so please bring them. Arĩa nini mũno tutihota kũmanyita, but 6 and above, please bring them for 1 week. Tukorwo nao na Ngai nĩ akũmũrathima. Ngai twamwĩke wega naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Amen. Ngai twamũrathime na mwĩke wega.